Jonetha imwe igatigaria ndagika mirongo iri na ithathatu umuthi ni muthenya wa gatano ni mweri mirongo iri na imwe mweri-ini wa gatandatu maya nimo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngathĩti ciothe rũgano rwa Page One rũgano rũmwe nĩ maũndũ marĩa magĩkoretwo meho manjũkĩrĩria na ndindĩkano maya nĩ maũndũ marĩa moimanĩte na nditimũrano ciĩgiĩ magoti merũ ta ũrĩa matarĩirio mũtaratara-inĩ wa watho wa kĩgĩna nĩ gũkoretwo na mateta ma mũingĩ nĩ gũkoretwo na maũndũ makoretwo makĩonekana barabara-inĩ mumo kĩyumĩria na kuga ndũgwĩtĩkĩra magoti koguo maũndũ maya mothe megiĩ magoti nĩmo maratarĩrio na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ nĩ ngathĩti ciothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngathĩti ya People Daily rũgano rwa Page One ngathĩti ĩno rauga House of Blackmail atĩ kwĩna mũkana ũrutĩtwo kũrĩa bunge no nĩ mũkana kũratuĩka ũrarutagĩrwo MPs nĩ mareragwo maũndũ maya ma finance bill maga gũkorwo atĩ nĩ mekũhĩtũka kana hihi mangĩkĩgũithia mũtaratara ũyũ maũndũ nĩ megũgĩkorwo makĩnyihĩrio mbeca mĩtaratara ya gĩthirikari nĩ ĩkũnyihanyihĩrio mbia no mũno makĩria kũratuĩka MPs nĩ mareragwo na kĩgĩna kĩrĩa makoragwo magĩthukĩrwo gĩa CDF kĩgĩna gĩkĩ kĩahota kwaga kũrekererio kana ona gĩcoke gũtuĩka atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩa kundera MPs aingĩ nĩ maroigaga ĩno nĩ njama ya gĩthirikari ya kũmanyita mĩgwate nĩ njama ya kũmenderia guoya na angĩ nĩ maroigaga ũrĩa makoretwo makĩenderio mĩkana teno nĩ hamwe na angĩ Ndindi Nyoro na MPs angĩ a gĩthirikari atĩ nĩ mareragwo no mũhaka mũhĩtũkie nyamũ ĩno mwaga kũmĩhĩtũkia ona maũndũ marĩa mũkoragwo mũkĩamũkĩra ta mbeca cia kĩgĩna gĩa CDF na iria ingĩ ciĩtagwo cia GAF nĩ mareragwo mbeca icio no ithiĩ ũguo ciage magacoka makerwo mĩtaratara ĩngĩ ya gĩthirikari nĩ kwaga mbeca maroigaga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gũthiĩ na mbere na kũmenderia guoya ngathĩti ya The Standard rũgano rwa Page One rũgano rwa Page One ngathĩti ĩno rauga Ruto you betrayed us aya nĩ a Kenya marera President William Ruto atĩ we nĩ watũhenirie nĩ watũhĩngĩcire nĩ ũtũtiganĩirie ona mũno nĩ ũtũkunyanĩire a Kenya maroiga ũguo mena matũkũ yao hĩndĩ ĩrĩa MPs makĩria ma magana merĩ maracokire gũikia kura kũrĩa bunge na nĩ kuga mendekithia marĩa mothe ũraigua magĩgũtirĩka thĩinĩ wa finance bill macio nĩ mahĩtũkĩtio nĩ MPs aya mwena wa gĩthirikari mũng'ethanĩro nĩ ũrageretie gũkorwo kĩregana na maũndũ maya no namba cia mũng'ethanĩro itinakinyanĩra nĩ kuga bill ĩno rĩu nĩ ĩkinyĩte itĩna rĩa bata na ihinda rĩa gũgĩkorwo ĩgĩthũrimwo gĩcunjĩ gwa gĩcunjĩ ĩrĩa ĩtagwo third reading na nĩ ĩrahĩtũkire kũrĩa bunge maũndũ mangĩkorwo megũthiĩ toguo kũrenekanire mũthenya wa ira hena ũhoteku atĩ maũndũ marĩa mothe president akoretwo akĩenda makorwo magĩkinyanĩra thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa watho maũndũ maya nĩ megũkinyanĩra maũndũ maya marahĩtũkirio nĩ MPs ona mũkenya agĩkayaga ona mũkenya agĩthiaga na mbere na gũthaithana mũkenya wĩna maithori kuga tũrore na ritho rĩatha tiga gũtũgathĩkĩra magoti mangĩ ngathĩti ĩno ĩgatarĩria atĩ ona gũtariĩ ũguo na Kenya mathiĩte na mbere na gũteta thirikari nĩ ĩronania ndĩragũagũa maũndũ maya megiĩ magoti no megũthiĩ na mbere na gũtindĩkwo na ngathĩti ĩno ĩna marĩtwa ma MPs othe ũrĩa maraikĩtie kura kũrĩa bunge kuga yes ũrĩa maraikĩtie kuga no na arĩa amwe matanathiĩ bunge arĩa maracokire gũtĩra hĩndĩ ĩno kura ĩno yabatara gĩikagio macio nĩ maũndũ matarĩirio nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa Page One ngathĩti ĩno rauga a youth revolt atĩ ũyũ nĩ ũregani ũyũ nĩ mwambũrũrũko wa arĩa maretwo Gen Z ũyũ nĩ mwambũrũrũko wa mbeũ njĩthĩ arĩa metagwo youth makiri mao nĩ makoretwo makiumĩra barabara-inĩ kuonania atĩ akenu nĩ makoretwo makiumũrũrũka barabara-inĩ gũkorwo makĩonania atĩ matiganĩire na mĩtaratara ĩno mĩerũ ya magoti ĩno nĩ ndũmĩrĩri nene na ndũmĩrĩri ĩno mwe ĩkoretwo ĩgĩtũmĩrwo anene a gĩthirikari MPs nĩ makoretwo makĩamũkĩra ndũmĩrĩri na mũno nĩ ndũmĩrĩri ya bata kũrĩ President William Ruto kuona nginya gwake mũciĩ gũkũ nĩ kuma kũrarĩ na mĩrũrũngano ĩrĩa mĩnene mũno aya gũkoneka ti arũrũngani a kawaida mbere tweragwo arũrũngani nĩ andũ mokaga manyuĩte mĩtukuru nĩ andũ makoragwo manyuĩte bangi nĩ andũ a kũrĩhwo nĩ ateti nĩ andũ makoragwo mena gĩko no aca aya nĩ andũ maroneka nĩ andũ makinyĩtio mũico nĩ ũndũ wa gũtindĩkwo nĩ magoti aya nĩ andũ ethĩ andũ athomu andũ maroneka nĩ andũ a kisasa mĩhumbĩre yao nĩ ĩrakuonia no rĩu nĩ makinyĩte handũ magakiumũrũrũka barabara-inĩ nĩ andũ matũire nenda-inĩ ici ciĩtagwo cia Twitter na iria ingĩ no ndĩmũrũkĩte barabara-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩtindĩkĩrĩrio nĩ maũndũ nĩ hihi makĩenda ndũmĩrĩri na kĩrĩro kĩao gĩkorwo gĩkĩiguĩka nĩ anene a gĩthirikari ũyũ ti ũndũ wa gĩcigo kĩmwe nĩ ũndũ rĩu ũroneka nĩ ũhunjĩte bũrũri wĩ wothe wa Kenya nĩkĩo ngathĩti ĩno rauga a youth revolt macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria kũrikĩria ndeto ta ũrĩa inatarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard
Gatheti nero iga ikumbataria President William Ruto ria githirikari gikire kiundu gikigeri-ini kinene riu makiri ma Kenya makoretwo makiumũrũrũka Kenya ingĩ nĩ makoretwo makĩyumĩria mĩrũrũngano-inĩ na aya nĩ andũ maroimĩra magĩtatio nĩ mendekithia marĩa meho thĩinĩ wa finance bill mendekithia ma magoti merũ. Gatheti nĩ ĩratarĩria koiga nĩ kũrĩ na mĩrũrũngano hakuhĩ taũni ciothe nene gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, andũ magĩthiĩ na mbere na kuonania marakara na mathũgũta mao na andũ magĩthiĩ na mbere na gũtatio nĩ mũtaratara ũyũ wa watho wa finance bill. Kũndũ kũingĩ maandamano mararĩ ma thayũ na nĩ hakuhĩ kũndũ guothe gũtirĩ na maũndũ marĩa manakorwo ho maandamano-inĩ, koguo no tuge maya nĩ maandamano ma thayũ. Ona gũtuĩka kũmwe nĩ kũrarĩ na mĩrũrũngano kana arĩa mararĩ mĩrũrũngano-inĩ nĩ marekorire mena nguraro hĩndĩ ĩrĩa borithi marathiĩte kũmatitimũra. Borithi a Kenya no arĩa he kũmwe borithi marekaga maũndũ matabatiĩ, nĩ ũronire nginya magaikia tear gas ngari-inĩ ĩkuĩte andũ na hihi ngari ĩtararĩ na maũndũ maingĩ kũrĩa mwena wa Kisumu. Gatheti nĩ ĩrauga atĩ andũ matanyihĩire erĩ nao nĩ maracokire kũhũrwo rithathi nĩ borithi. Gatheti ĩtarĩirie kana acio mararathirwo nĩ ngurano marakĩgĩire kana nĩ gũkua marakĩgwire nĩ gũkua maragĩkuire. Ona icigo cia gĩcigo kĩa Mount Kenya ta kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ thĩ kana kũndũ kũrĩa kũngĩ Mount Kenya nĩ kũronekanire kwĩna maandamano marũrũ. Gũtirĩ gwakorwo na maandamano mekie nĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, no mũthenya wa ira kũndũ kũingĩ nĩ kũronekaga kwĩna makiri ma rũrũngani na maandamano marĩa tũngiuga nĩ maandamano ma Mount Kenya merega mwaka wa 1990. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ĩrĩa yetagwo Sabasaba, hĩndĩ ĩrĩa andũ gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya matindĩkĩtwo mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ meyumĩrĩirie kana meyumĩrĩtie gũkorwo magĩthinĩkĩrĩria thirikari ya Daniel Arap Moi nĩgetha ĩtĩkĩrie maũndũ megiĩ democracy, na andũ hĩndĩ ĩyo no matindĩkaga mwathanĩre wa ciama nyingĩ cia gĩsiasa. No kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ kuonekana maandamano mekie na gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gĩcigo kĩmwe nakĩo gĩũkagĩra na kuorota Raila Odinga hĩndĩ ĩrĩa atongoragia maandamano. No rita rĩrĩ icigo nyingĩ cia Mount Kenya nĩ kũronekaga kwĩna munĩko wa mumo. Ũyũ nĩ mumo ũrĩa ũrarĩ onaguo na matũkũya ũgĩũkĩrĩra thirikari. Kũndũ kũngĩ Mount Kenya kũrĩa kũronekanire kwĩna maandamano nĩ kũrĩa mwena wa Meru, Kĩrũgũya, mwena wa Nanyuki, ũndũ mwena kũrĩa mwena wa Embu. Gũkũ guothe nĩ kũratuĩka maandamano nĩ marathire na mbere na kũingĩ nĩ kũrĩa biacara itarahotire gũthiĩ na mbere. Gũkũ guothe rwĩmbo rũrĩa rũrarĩ igũrũ nĩ rwĩmbo rwa kuga Ruto must go, na ibandĩko iria irakuĩtwo nyingĩ irarĩ na maũndũ ma gwĩtia ũgarũrũku wĩgiĩ maũndũ ma gĩũteti, na andũ aingĩ nĩ maronekaga magĩũkĩrĩra mĩtaratara ĩno ya magoti merũ ta ũrĩa marendekithio thĩinĩ wa mũtaratara wa finance bill kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Gatheti nĩ ĩrauga anake na airĩtu thĩ nĩ maragomanĩte kĩharo-inĩ gĩtagwo kĩa Whispers Park, na gũkũ maragomanĩte mena ibandĩko na angĩ magakua biringi cia kũhuha, na macoka kũgomana macoka gũkorwo marĩ aingĩ nĩ maracokire kuoyana mararũrũngana taũni thĩinĩ na magĩthiĩ taũni thĩinĩ maroimĩtwo thutha nĩ borithi. David Kariuki nĩ mwanake ũrarĩ mũrũrũngano-inĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. We nĩ aroigaga atĩ we nĩ kũnoga anogete tondũ atũire akirĩte etereire maũndũ magĩre, no handũ ha maũndũ kwagĩra maũndũ no gũthũka marathũka. Akoiga nĩ anogete nĩ gũtindĩkĩrĩrio nĩ thirikari rũthingo-inĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ona kuo nĩ kũrarĩ na munĩko wa nyanake barabara-inĩ igĩũkĩrĩra mendekithia maya ma magoti. Mwanake ũmwe nĩ aroigaga ũrĩa okĩrĩte tene agathure President William Ruto na athiaga gũthura William Ruto nĩ ũrĩa erĩirwo maũndũ manene na maũndũ mathaka, no akoiga rĩu nĩ amenyete macio mothe marĩ maheni. Aroiga anake nĩ gũkinya makinyĩte mũthia hamwe na airĩtu nĩ gũkinya makinyĩte mũthia, no ũyũ aroiga atĩ President one wabici-inĩ no arathiĩ na mbere na maheni o marĩa mahenagia mbere ya gĩthurano, atĩ meciragia hihi maũndũ nĩ megwĩcenjia, no makona nĩ mahenirio mbere ya gĩthurano. No mũtino ũrĩa wĩho nĩ atĩ President one wabici-inĩ maheni marĩa marĩ ma mbere no mwaratwarithia na mbere ona thaa ici ũguo wathanĩine. Martin Mutugi onake nĩ aroiga atĩ nĩ marakĩrĩrĩirie mũno metereire kuona kana na maũndũ nĩ mekwagĩra, no handũ ha maũndũ kwagĩra nĩ gũthũka mathũkĩte. Mutugi aroiga mũgarũ na ũrĩa meragwo hĩndĩ ya kambeini thirikari nĩ kũmoraga ĩramoraga nĩ magoti, maroiga nĩ maretereire kuona kana maũndũ nĩ megũgĩcenjia, no handũ ha maũndũ gũcenjia nĩ gũte matete mwĩhoko tondũ maraigua o hĩndĩ ciothe magoti no gũthinĩkĩrio marathinĩkĩrĩrio, na kambuni iria ingĩũka kũmandĩka wĩra makaigua kambuni icio no gũthama irathama bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũndũ wa magoti. Kũrĩa mwena wa Meru na mwena wa Nanyuki nĩ kũngĩ kũrarĩ na arũrũngani arĩa mareyumĩrĩtie na njĩra nene. Thengia wa kũu nĩ kũrarĩ na maandamano kũrĩa mwena wa Mombatha, Voi na Kilifi no kũrarĩ na maandamano, na gũkũ guothe andũ marokĩrĩte kana maroimĩrĩte gũkĩrĩra mũbango ũyũ wa thirikari wa magoti merũ. No kũrĩa mwena wa Mombatha gatheti ĩno ĩroiga borithi nĩ marekinyĩte nĩ marageretie mũno kwaga kũhũthĩra hinya ũrĩa tũngiuga nĩ hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya maandamano, gũtinoneka ciĩko imwe ta iria cionekanĩte kũndũ kũngĩ bũrũri-inĩ. Francis Ouma ararĩ maandamano-inĩ maya kũrĩa gĩcũa-inĩ, na nĩ mo abitha wa gĩkundi gĩtagwo Muslims for Human Rights nĩ aroiga matirenda
marenda tucunjĩ tũnini twa finance bill tũcoke gũtuĩka nĩtuo tũkweherio atĩ marenda yothe ĩteo na gũcoke gũturwo finance bill ĩngĩ ĩrĩa ĩngĩgĩkorwo ĩna woni na wendi wa mũingĩ no gĩciria no kũu ngathĩti nĩ ũraiga maandamano na marĩa manene mararĩ mwena wa Rift Valley nĩ kũronekanire maandamano manene kũrĩa mwena wa Eldoret ona Kericho nĩ kũronekanire maandamano na kũrĩa mwena wa Naikuru no kũrarĩ na mĩrũrũngano Naikuru wĩra ndũrarutĩkaga ona kuo gũkũ andũ nĩ maroigaga President William Ruto nĩ kũmahenia amahenirie na handũ ha gwĩka maũndũ marĩa merĩire nĩ kũmahinya aramahinya aingĩ makoiga nĩ gũtuĩka matuĩkĩte athĩni nĩ maroiga marĩ maheni matheri hĩndĩ ĩrĩa mananagio na magetwo marĩtwa makuga atĩ nĩ mekwambarario hĩndĩ ĩyo metagwo hasra na meragwo atĩ mathĩna mao nĩ kũrehwo marehetwo nĩ andũ arĩa magĩtagwo dynasty hĩndĩ ya ithurano aingĩ nĩ maroiga ona kaba hĩndĩ ĩrĩa makĩrĩ hasra tondũ hasra nĩ kuga mũndũ wĩna kaũndũ areka mũndũ ũragĩginyana no rĩu handũ ha president kũmatiga o harĩa makorire marĩ hasra nĩ amacenjetie akamatua agigĩki na agacoka kũmatua hoi maandamano maya mothe nĩ maandamano makoretwo makĩbangĩrwo nenda-inĩ cia kĩrĩu mũno nenda cia Facebook iria ciĩtagwo cia X o ũndũ ũmwe na TikTok na guothe nĩ kũroneka arĩa marahũkĩte nĩ anake na airĩtu ethĩ ona gũtirĩ kũndũ gũkoretwo na ũici gũtirarĩ na ũikia wa mahiga gũtirarĩ na mbara gũtikoretwo na maũndũ marĩa makoragwo me maandamano taĩri gũcinwo gatagatĩ ga barabara gũtirĩ ngari ironekanire ikĩhũrwo na mahiga ona borithi kũndũ kũingĩ maraikarĩte meroreire matoĩ nĩ atĩa megwĩka tondũ aya nĩ anake na airĩtu matareka maũndũ marĩa mekagwo hĩndĩ ya maandamano Dr. Magare Gĩkenyi nĩ ndagĩtarĩ nĩ surgeon kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ aroiga atĩ finance bill ĩno nĩ ya kũguna ateti peke yake na andũ arĩa me wathani-inĩ no mũingĩ ũyũ ũngĩ wothe wa bũrũri nĩ kũhinyĩrĩka o kũhinyĩrĩrĩka na koiga bũrũri wa Kenya ũrĩagĩra tu hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto arĩrĩkia wathani wake na acoke oime wathani-inĩ mwena wa Nyanza na mwena wa Western ona kuo gũkũ nĩ kũrĩ na mĩrũrũngano no na guo gũkũ ti ta mĩrũrũngano ĩrĩa ya tene Nyanza nĩ ũĩ nĩ gũkoragwo na mĩrũrũngano na mĩrũrũngano kũrĩa mwena wa Nyanza nĩ ĩkoragwo ĩ mĩrũrũ mũno nĩ gũkoragwo kwĩna maũndũ ma ũthũkangia wa indo na indo gũcinwo no ngathĩti ĩno ũraiga gũtirarĩ na ũmundia wa mĩaki barabara-inĩ ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria koiga maya mararĩ maandamano ma mwanya kana ma tofauti kũrĩa mwena wa Nyanza tondũ gũkũ Nyanza ona kuo maandamano mararĩ ma thayũ nĩ kũronekanire maandamano barabara-inĩ cia Kakamega Bungoma Busia ũndũ ũmwe na Vihiga na Kakamega ngathĩti ĩno ĩrauga andũ maragomanĩte kũrĩa Muliro Gardens na maragomanĩte rũcinĩ rwa tene o rĩngĩ gũkũ andũ arĩa mararĩ maandamano-inĩ nĩ mbeũ njĩthĩ kaũndũ gaka ka mbeũ njĩthĩ gũkorwo me maandamano-inĩ nĩ kaũndũ konekanĩte bũrũri wĩ wothe Busia no kũrarĩ maandamano Migori no kũrarĩ na mĩrũrũngano no reke twambe tũcoke o rĩngĩ kũrĩa mwena wa Eldoret nĩ mũciĩ biũ kwa President William Ruto gũkũ nĩ kwao mũciĩ na nĩkĩo andũ aingĩ maracokire kũmaka mona kĩhĩri kĩa andũ arĩa mareyumĩrĩtie mena mateta nĩ kũrarĩ na mateta marũrũ ona mo nĩ mateta megiĩ mĩtaratara ĩno ya magoti gĩkĩ nĩ kĩũndũ kũratuĩka nĩ kĩmakĩtie andũ a gĩthirikari mũno tondũ kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩroimĩrĩte gũkorwo kĩna mateta maingĩ kũrĩa mwena wa Eldoret ona nĩ kĩronekana tia ngathi tondũ andũ atĩ nĩ marambĩrĩirie bunjo andũ nĩ marambĩrĩirie maũndũ ma kũhũra ngari na mahiga koguo atĩ marahũrwo tia gas nĩgetha magĩcoke gũtuĩka nĩ maharaganio ngathĩti ĩno ĩgatarĩria mĩrũrũngano ĩragereire barabara ĩtagwo Ronald Gara Street ĩrathiĩ Nandi Road ĩracoka gũthiĩ Oginga Odinga Street na mũthia kũingĩra kũrĩa Uganda Road na nĩ kũratuĩka biacara nyingĩ ona nĩ irathiĩ na mbere nĩ ũrona maũndũ maya mararĩ ma thayũ kuona atĩ ona maandamano magĩthiĩ na mbere biacara nyingĩ no irahingũrĩtwo Oginga Odinga Street haha nĩho arũrũngani maracokire kũrũgama na me haha nĩ maramunyire rũri rwa UDA rwa wheelbarrow makĩinaga nyĩmbo cia gũkũmithia na gũkĩrĩra President William Ruto gaka nĩ kaũndũ ka mwanya kuona atĩ arokagĩrĩrwo na agakũmithio o kwao mũciĩ wheelbarrow ĩno ĩrang'aũrĩtwo yekĩrĩtwo hĩndĩ ĩrĩa UDA yacemaga tanyama mbere ya ithurano cia mwaka wa 2022 na gũkoneka UDA ĩyo yacemaga tanyama ngwĩciria nĩ ĩrũrĩte gũkũ ona kuo rwĩmbo rũrarĩ rwa Reject Finance Bill na nĩ kũrarĩ na rwĩmbo rwa Ruto Must Go na andũ aingĩ kũratuĩka nĩ mararĩ na ibao ingĩ iroigaga Ruto for sale atĩ nĩ tũrendia president makinya nja ya ofici cia county kũrĩa mwena wa Uasin Gishu nĩguo marambĩrĩirie rwĩmbo rwa yote yawezekana bila Ruto gũkũ andũ maroiga finance bill ona matirenda ĩratwo marenda ĩteanĩrio yothe maroiga mũtaratara ũyũ wothe ũteanĩrio tondũ wĩna maũndũ ma kũmahihinya na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ maya ndĩrenda o rĩngĩ gũgũcokerera atĩ kambuni ya mĩgũnda ĩtagwo Finance Properties ĩna mũgũnda kũrĩa mwena wa Girigiri gũkũ nĩ gũkoretwo Gilgil Breeze Phase 7 gũkũ ũragũra broti ya 50 by 100 ciringi ngiri magana merĩ ma mĩrongo ĩtandatũ ũngĩenda no magũtware kuona mũgũnda ũyũ wa mũthenya wa rũciũ namba yao ya thimũ nĩ 0709 504 504 tũgĩcoka
maundu-ini maya megi mirurungano iria uronekanire kundu gutiganite guku bururi-ini. Andu aya othe makoretwo me mirurungano ni aria makoragwo magitwo keyboard warriors, ni ciana cia gatagati ka miaka 20 na 20 na kindu. Aya ni aria maturaga nenda-ini, nio ngathiti iranania kameta Gen Z. Mateta mao mbere mario guku nenda-ini. Aya ni andu matari meyumiria gwika maundu ta maya turonire, no matuire nenda-ini makiugaga maundu matirathie wega, no ni marakinyire handu marona mateta mao nenda-ini matiraiguo. Abitha ingi age thirikari ni maroigaga nyana kesi cia nenda gutiri undu ingika, koguo kiundu giki gia ati aya ni andu ethi mararia nenda-ini, giki ni kiundu kirahuthagio. Ona umwe wahuthitie ndeto ino ni mutari wa president wa maundu megi kiuchumi David Ndei igaga gutiri undu mangika. Aya ni andu mararia oro uguo nenda-ini. No kiundu giki kirahuthitio muthenya wa ira kiundu giki kuratwika ringi nacokire kwira-ini icigo nyingi cia guku bururi-ini. Ona ni kuratwika riu abitha nene age thirikari ni mambiriirie kugura guoya, ni mambiriirie gukorwo mena tete na gutire nganja iriho riu. Uregani wa magoti maya riu gaka ti kaundu ga gicigo kimwe, gaka ti kaundu ga kabira imwe, gaka ni kaundu ga bururi wi wothe. Na guothe arurungani o toria gugwetete ni anake na airitu ethi aria maroneka mena hinya wa gutinda makiina, no maine muthenya mugima, mena hinya, mena icoka cia gwika uguo. Naya ni andu maroneka matari na guoya wa borithi. Kumwona borithi ni kurigwo mararigwo megwika atia tondu aya ti andu marahurana na mundu, matiraikia mahiga, matirakia miaki barabara-ini. Koguo borithi ni ta kwirorera marerorera matoe ni atia mangigika. Aya ni andu maroka maandamano-ini na thimu ciao, tondu ni andu aria metagwo ama selfie. Koguo kiria marakua ni thimu ici citagwo cia smartphone, magoka mekirite nguo wega na magoka na biringi, na magoka mehariririe gukina nyimbo, maraina nyimbo nginya me ngari-ini cia borithi. Ona kuria kumwe manyitwo marathie na mbere na kuina nyimbo ciao maria thero-ini icio cia borithi. Ona gutirari na mateta maingi na gutire muteti ukoretwo ukimatirika, kuratwika nio maretirika. Gutikote mateta maingi ati andu ni maiyitwo, koguo mateta macio matiriho. Gutire muteti ureyumiria gukorwo akioneka ni uramatirika, na aya ti andu marabatara ona gukorwo makionanio TV-ini ati nigetha maandamano mao makinyanire. Aya mena nenda ciao, ririkana ndakwira metagwo keyboard warriors, matuire nenda-ini. Koguo ona nenda ici ciao guku no kuo maracokerera nigetha makorwo makibanga maundu mao, na nigetha maandamano maya mao macoke gutwika ni makinyanira. Na riu maundu maya marekwo ni Gen Z ino ya bururi wa Kenya. Gatheti ino naiga ni mambiriirie gukuranwo nginya nja wa bururi wa Kenya. Gikundi kimwe gia kimabururi ona kio ni gikoretwo gikiigirira ndumiriri ici ni kirenda President William Ruto ni wega uthikiririe andu aku. Ririkana maundu maya manenda ni maundu ma thi yothe. Aya amwe mareka maundu maya guku bururi-ini ni andu manona maundu magikwo o ta maya mabururi mangi, na nikio aria marahuthia ndeto ino mahota gukorwo makiira nguraro macoke maibirwo. Na turio maundu-ini maya magithie na mbere, riu thirikari ni kuroneka ni bangite kunyihiria mibango ya githomo na mibango ingi ya bata ta ya barabara mbeca. Thirikari ni yanjiriirie kuona ati anga no yage mbeca iria ikoretwo igitanya kurogota, nayo mibango kuratwika iria ya bata yahota gukorwo ni kunyihirio mbeca. Mamwe maria mangikorwo gwati-ini ni undu wa mbeca kunyihio ni ta mubango wa kwandika arimu aria metagwo interns. Ni gukoretwo na mateta ma arimu aria makoragwo mandikitwo wira wa ibarua makiuga mandikwo permanent. Ni kuratwika mubango ucio wahota gukorwo wi hatikaini tondu mubango ni uroneka ni kunyihirio mbeca. Na mibango ya kuriha madagitari maria metagwo interns onaguo ni mubango ungikorwo wi hatikaini. Oho mubango ungikorwo wi hatikaini ni tondu wa kunyihirio mbeca ni mubango wa irio kuri mathukuru. Uyu ni mubango wa thirikari uria thirikari andu aria makoragwo mekuria kuhinyiriria makorwo makiheo irio. Mubango uyu wahota gukorwo wi hatikaini tondu onaguo mubango uyu mbeca ciaguo ni nyihitio na njira nene. Oho ni kuratwika ati kirigina giki gitagwo gia CDF giahota gukorwo gikinyihio. Gaka ni kaundu gatumite MPs moige ati ni njira ya thirikari ya kwenda kumanyita migwate nigetha mahitukie mendekithia mothe maria matariirio watho-ini. Minister wa kigina we ni aroiga maundu matanyihire 57 nimo megukorwo makinyihirio mbeca. Watho uyu wa kigina ungigicoka gutwika ndukuhitukio kana hihi mogaruruku magikorwo me manene. Hamwe na maundu maria mangi megukorwo makinyihirio mbeca ni mibango ya thitima. Ino mibango ya thitima ni kuhererio ciringi bilioni 14.5. Mibango ya mai kana mibango ya mai ni gutunyo ciringi bilioni 11.6. Maundu megi defense modernization kwa machine cia kiriu cia defense. Maya ni maundu megucoka gutwika ni matunyo ciringi bilioni 7.7. Githomo gigutunyo ciringi tanyihire bilioni 3.2. Haha githomo ona ni ngombo no thirikari ni kona mutaratara wa kuheana ngombo cia githomo. Koguo mibango yothe ya ngombo cia githomo ta kuri arutwo aria makoragwo thiini wa ma university na colleges mibango ni gukorwo ikitunyo ciringi bilioni 3.2. Maundu ma ugima wa mwiri ni megukorwo makihererio ciringi tanyihiire bilioni 3.7. Tucoke hindi tuona ya kigina gia CDF.
thirikari kunatuika ni ajiriirie kwenderia MPs guoya ati maga kuhitukia watho ucio ni megutunywo kigina gia CDF na aria angi megutunywo kigina kiria kingi gitagwo kia GAF. MP witagwo Peter Kaluma na wa kuma kuria Homa Bay Town ni aroiga gaka ni kaundu makoretwo makienderio guoya nako ni makoretwo makirwo ati mibango ino ya CDF yahota kuharagana ni makoretwo makiheo ndeto ici ni andu a githirikari ta Ndindi Nyoro no Kaluma agakinya handu akoiga thirikari ni eherie CDF iyo agikorwo CDF ni gutuma a Kenya moragwo ni magoti ni ehere na tugicoka kuria bunge. President William Ruto riu ni aronia a Kenya wega ati ndaramakio ni mateta ona ndaramakio ni mikayo yao ya kuga ati matige kuguthwo magoti meru tondu finance bill iri ikoretwo ikirehe urugari iri tumite nyanake na andu makorwo makihiukirwo na angi makoimirira barabara-ini. Ino finance bill ni irahitukirio bunge wega na njira ya raithi ithoma-ini ria keri. MPs kuratuika ni maraikirie bilioni kura na magika uguo no hindi iria muingi uria uratatio ni magoti maya uroimururukite barabara-ini kundu gutiganite guku bururi-ini. Riu bilioni ni kuga irorete ithoma ria bata ithoma ria gatatu. Kenya Kwanza ni ironanirie icoka ciayo na Kenya Kwanza iracoka kuonania ndirenda kumenya kana Kenya ni magukaya kana matigukaya na MPs amwe wa githirikari magana meri mana niyo maracokire kuhitukia bill ino. MPs igana rimwe ria 15 ni marageretie kumegoithia no mwana wa githirikari na bairage korwo nicio nyingi. Ithoma ria gatatu niho maundu kimwe gwa kimwe thiini wa bill ino magacoka gutuika ni magathathauranio na MPs haha niho magacoka either gugika ugaruruku wa gacunji gwa gacunji kana hihi moige ogwe hana yothe hituke na maya ni maundu magekika muthenya wa keri kiumia turorete ni kuga muthenya wa keri kiumia turorete hau niho riu maundu magaikorwo mari. Kenya ni marakiigwa matiganeirio ni andu aria mamathurire makamatetere no andu aya ni maracokire gutiganiria Kenya na Kenya ni kio ngathiti no raiga ni maraigwa makunyaneirwo na magatiganirio ni andu aria methurire kumatwara kuria bunge. Opiyo Wandayi we ni araiga ena kimako kinene muno ati thirikari no hitukie watho uyu ona andu a bururi wa Kenya mena mukayo ucio wothe na ki Anthony Oroch wa kuria Mathare akoiga ino ni thirikari itari na bata na andu ayo ni thirikari ihana kari kunina ranina o andu aria mamikirire wathani-ini. Ngiuka kurikia na maria me ngathiti-ini ino ya The Standard. Mubango wa kubuja na kunyitithania ciama cia ANC na kima kia UDA giki ni kiundu kiratuika giikitie ateti aingi githagathago-ini riu matiramenya ni naku matiramenya ni atia matiramenya kuria mekurora. Ngithie na mbere na rugano ruru ni ubati gukorwo ki update mita yaku turari horo wa token mita yaku ya thitima na Kenya Power ni irakwira kaundu gaka no nginya ugeke mbere ya mweri wa kanana ni ukunyita ndumiriri kuma gwa Kenya Power na ndumiriri no igukorwo ina codes igiri code ya mbere ni ya reset iwenge ni ya update ririkana oge yako update ne kuga ni gukinya handu uri mwone kugura tokens girike na gatheti ino ya The Standard dako dagweta mubango wa kubuja na kunyithania ciama cia ANC na kima kia UDA gaka ni kaundu gaikitie ateti aige ithagathago-ini matiramenya kuria mekurora kuratuika kana ndeto ni ciumbukite ANC na UDA ici ni ciama ikunyitana icoke ibunjwo ithondeke kiama kimwe kinene na kiama gike kinene ni kio William Ruto akarugama na kio mwaka wa 2027 ateti ciama cia UDA na ANC riu ni mararigwo kana ni gwetha megwetha ciama ingi kana ni megweterera ciama ici cifunjwo na icoke nyitane nigetha meikie kuu thiini na tayari ateti aingi oririkane ni maraitite mbeca nyingi guthie githurano-ini kia macinani gia kama kia UDA riu ni kuroneka maundu macio mothe ateti marekaga magutinda magibanga gwika kambini kuhuthira mbeca ati nigetha magiite cia kiama kia UDA ni kuroneka ucio ni wira wa mana tondu uragietha giti gia kiama kironekane kirathira no na gutikonirwo guku gwathi na mbere na kwihiriria tondu chairman wa bodi ya ithurano kiama-ini kia UDA etagwo Anthony Mwaura we ni ararutite notithi ya muthenya wa ira akoiga ithurano cia guku Nairobi ati ici ni ithurano itiriirio maita kadhaa akoiga riu ni igukinyanira na ni igakorwo igikwo muthenya wa Jumamothi ati igekirwo kuria Bomas. Cleophas Malala nake riu ningi agacoka kurehe ithagathago makiria akoiga kiama kia UDA gitirathira ati kiama kia ANC nikio giguthira nikio gikumirio ni kiama kia UDA akoiga UDA ndingibunjwo ni kiama kinene kina MPs makiria maigana rimwe ria 50 gitingicoka gutuika ati ni coka kubunjwo nigetha kinyitana na kiama kina MPs magitarika na ciara maundu macio mothe makarehe wari mwari ateti ni atukanire. Gatheti ya Daily Nation
icigo itanyihire 17 cia bũrũri wa Kenya nĩ kũroneka nĩ kũrarĩ na mĩrũrũngano ĩno nĩ mĩrũrũngano ya gũkĩrĩra mũbango wa magoti merũ gũkũ guothe anake na airĩtu nĩ maroimĩrĩte barabara-inĩ kuonania ũregani wa birioni ya kĩgĩna na ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga mĩrũrũngano mĩnene nĩ ĩronekanire Kiambu, Taita Taveta, Kakamega, Machakos, Nanyuki, Kisii, Kakamega, Embu, Meru, Nyeri, Kilifi, Lodwar, Kericho, Nakuru, mwena wa Eldoret, Mombasa, Kisumu na gũkũ Nairobi. Arũrũngani matirendaga kũmenya MP wao kana nĩ wa gĩthirikari kana nĩ mwena wa mũng'ethanĩro mbere nĩ ũkũririkana maandamano mathiaga mwena ũrĩa ũkĩrũgamĩire. Aya matirenda kũmenya MP wao arũgamĩire ha, aya marenda kũigua atĩ maũndũ marĩa maramahinya nĩ macoka gũtuĩka nĩ meherio. No ũndũ ũmwe wĩho nĩ atĩ maandamano maya ma mũthenya wa ira mararĩ na andũ aingĩ ethĩ gũkĩra ũrĩa kwarĩ mũthenya wa kerĩ, na andũ aya rĩu nĩ maroneka mena ũcamba gũkĩra ũrĩa kwarĩ, nĩ andũ meyumĩrĩtie mategwĩtigĩra nginyagia borithi. Borithi kũmwe nĩ maramahũraga na tear gas, nĩ maramahũraga na maĩ marũrũ, ona kũmwe nĩ kũrahũranagwo rithathi, no mĩrũrũngano ndĩnacoka gũtuĩka nĩ yatithia. Aya nĩ andũ mararũrũngana rungu rwa ithugunda rĩretwo Occupy Parliament, no arũrũngani matinagĩtĩkĩrio gũkinya kũrĩa bunge, nĩ marendaga na nĩ marabangaga gũthiĩ bunge, ona angĩ nĩ maroigaga atĩ mahota gũkorwo makĩrũrũngana marorete thingira-inĩ wa iregi. Aya nĩ andũ mambĩrĩirie gwĩka maũndũ ma kũguoyohia. Biacara nyingĩ nĩ irahingĩtwo nĩ ũndũ wa andũ gwĩtigĩra kũbara gũkũ Nairobi, no kũingĩ gũtirarĩ na ciĩko cia ũici, ũguo maya makoneka nĩ maandamano tofauti. No kũndũ kũmakĩtie andũ nĩ kũrĩa mwena wa Eldoret, ririkana gũkũ nĩ mũciĩ biũ kwa President William Ruto. Na gũkũ Eldoret nĩ kũracokire kuonekana kĩrĩndĩ kĩnene oma kiumĩrĩte maandamano-inĩ maya. Arori a ndata makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kana kĩũndũ gĩkĩ kĩronekanire kũrĩa Eldoret, kĩũndũ gĩkĩ kĩraringithanio na euphoria kana kĩhuhũkanio ta kĩrĩa kĩarĩho hĩndĩ ĩrĩa Ruto athuragwo. Eldoret nĩ kũndũ kũmwe gwatuthũkĩte hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto gwacokire gũtuĩka nĩ athurwo. Kĩũndũ ta kĩu kĩonekanĩte athurwo, rĩu nokĩo kĩronekanĩte mũthenya wa ira andũ magĩũkĩrĩra mĩtaratara ya magoti, na andũ arĩa angĩ makiugaga no nginya eke maũndũ ma kũguna na gũtetera mũingĩ, ona angĩ makaina nyĩmbo cia kuga nĩ abatiĩ gũkorwo akĩng'athũka wathani-inĩ. No mumo kũratuĩka wothe nĩ ũrĩa umĩrĩte maandamano-inĩ, mumo nĩguo mũingĩ, ona gũtuĩka no kũrarĩ na andũ amwe haha na harĩa, no mumo nĩguo mũingĩ ũrakiumĩrĩte maandamano-inĩ. Ngathĩti ciĩna maũndũ maya mothe, na ngĩrĩkia na ngathĩti rũcinĩ rũrũ, Jennifer Wairimu ũyũ nĩ mũtumia ũrĩa watũmire Jaji Monica Kivuti ahũrwo rithathi, nĩ kũratuĩka akanjagĩrwo bodi, nĩ bodi akanjagĩrwo hĩndĩ ĩyo nĩgetha ikiotherwo jaji akĩhũrwo igoti, akanjagĩrwo bodi nĩ ũndũ nĩ onekanĩte nĩ atĩrĩte igoti maita mũgwanja. Cira wa Wairimu warĩ wa wamũkĩri wa ciringi itanyihĩire mirioni 2.9. Ĩno kana ici nĩ mbeca amũkĩrĩte na njĩra ya maheni, kũu nĩ ta mbeca cia ũici, na Wairimu anyitĩtwo rĩa mbere Oktoba 24 mwaka wa 2022, no hĩndĩ ĩyo nĩ acokire kũrĩkio na bodi. Arĩkio na bodi nĩ acokire kwaga gũthiĩ magoti. Atĩra maita merĩ nĩ acokire gũthiĩ igoti-inĩ Januari 5 mwaka wa 2023. Hĩndĩ ĩyo athiĩ igoti-inĩ nĩ akanire thitango, akĩrekio na bodi, no ningĩ arekio na bodi nĩ acokire kwaga gwĩkinya igoti-inĩ. Nĩrĩo acokire kũrutĩrwo warandi ya kũnyitwo, na anyitwo bodi yake ĩgĩcoka gũtuĩkwo nĩ yakanjwo. No ningĩ nĩ gwatuĩkaga atĩ akĩrĩ mũrwaru nĩkĩo atathiaga magoti-inĩ, no wakiri wa mũthitangani nĩ acokire gũkĩrĩra ndũmĩrĩri ici na akiuga maratathi marĩa matemanĩtio igoti-inĩ nĩ ma maheni, mathũrimwo makĩoneka karĩ ma maheni. Nĩrĩo jaji oigire ũyũ Wairimu nĩ ekũhingĩrwo rũmande. No Wairimu nĩ acokire kũhoya igoti mũhera, akiuga erĩtwo henanie nĩ mũrũme wake wĩtagwo Simon Kipchirchir. Ũyũ mũrũme wake nĩ akĩmumagarĩtie marĩ nake igoti-inĩ. Jaji nĩ oigire Wairimu ahingĩrwo thikũ 14 kũrĩa njera ya Lang'ata. Mũrũme wake kũigwo ũguo, no peace twarutire, akĩratha jaji ĩmwe gĩthũri, ĩyo ĩngĩ akĩmũratha kĩoro. Mũndũrũme ũyũ nake nĩ acokire kũragwo nĩ borithi, no atanoka kũragwo nĩ acokete kũrathana kũgũraria andũ angĩ na rũhonge-inĩ. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. NIBS Technical College. Gũkũ NIBS ũrĩ na mweke we